No wena tumira mutata kama. Ndeigua waigwe tiga matharau we. Ti matharau ukina tumira mutata kama. Muhurire thimu mwe turicera we. Ndikinya begoro ni ketha ngwande mai. Ai yasa we tiga we. Hapo ina gafua head kenya. Muhurire thimu basi. Hena umwira na mugeni. Hena ribu ndiraiguire. Waiguire atia? Eno resi yaku ni rangikia wega. Ngusagusa. Unaona kuma hapa? Kuma hapa kile pale ile. Ndio kama sasa kaigani. Nguma kwako. Kuma hapa. Nya bana gatinulika, iyo tinulika. Orera tiriri. Turukia bube muti uyu. Tumitware nginya. Giya bube gatina kala kamutire. Kuguru mekatiriri. Mekatiriri. Ninge gigusia gware. Nawe ndogeka gyate. Duki ndodaga yakira. Kahip karia. Kana dobereki nya bedeke. Dobereki nya bedeke. Ndikana tuka yake. Nani urutaga wira wega. Thank you. Ningena gatondu ona bale ora thondekagira ng'ombe. In fact ni very professional. Niwe ndeke akuruta wira uguo uthithio no na binya wakwa riu ndu binya ucoka rugito. No ndeke ngwire ona ta muciari. Kuri kaundu kathumburaga gaku. Kariko mami. Ukubiririe miaka 35. Nima. Ndikira mwana ke munini. Ai, ona kwa mwana wetungumania kirio. Imagine ati no na ni mundu ekaga ati ungitara miaka iria wi nayo ri. Waga kumitara na reality ri. Tamenya no ukoro kibenia. Kari for example ri. Tuge una miaka 35. Gya muiretu. Waga muiretu ri. Ona ngigia ndari. Na imagine leo nita mwaka mugima ugikigia kana kau ukona miaka 36 niguo gaciara waikija miaka 5 ina miaka 40 no ugakathomithia na ukuru waku niguo ndiko tugoga ni ketha riu ni ona njugaga atiriri ona kono no ne muiretu wina kana ri ti muru ni minyoka asa nyoka ndikidanyoka ndikidanyoka ndiru ati ndikira muiretu ona ngiona wina kana ri o sawa umenya thina ni riri mami asa ti thina ndukarie boro wa thina ni thina mami rekigwira gema namba ona ile tu matinyendaga niki mugaga ati ndithoni ati ni nemo kwahira ni ile ai ni gukiremo ni Mr. Lima mane ile maga so kwira mundu ni umwendete ninge mami da riu ninge mami ndabikania ninge mami ndabikania ugutigona uguko ugu no kiro saka atirire ni ndendo obikanie mwenye titotirikaraga nake muci kana ciana igoka ikanjerera ona muikara ona wira na ku uthi na ku ri ni mami ndaregire wira niketha ndugatuka ati nyugutuka disappointed uko wiki yasa muturire waku uko kithuka ni ndo ni riu ni ri ohoro ni sawa ino ni ndetereire gukura ngure muke mukingariuraga una mami riu ndagutiga riu angikorwo riu ingikia guciaro ungikia kurera ruciaro rwaku imagine you my only son mami ure ndate ni ndenda tiriri ona ungiona kana mutumire twira kana kamwe ndo eri ucio acio makoro mari desperate mwitu wena kana kana ona twiri no twiri tigana tu mwitu at least wena kana ri ucio ne kumiriria ucio ne desperate batu aikoro angia nini ni mararega ri tigana na tutu turekira tukinyite bau ura mundu urete thina mundu wina mwana araka ati egukuona one ta ngai wake era muiritu please sawa ona kani kwenda kathoni gaka kanjo kuona sawa kidi ethere mundu mami nyingi ya na ndiona kari koru tikoru ko ndikona ngona tongi gakora nyumba nguigeire ko no riu rega tanginagia ni muniro ucio waho ko wina ugo ni nawe na kabina gatambata sawa turikia hapo mami ni ngumagira town taicio ingi kana ko ti ugo tondu mbura ni iraura watu tukirikia tukirutira ucio ucio basi no riu ri tuthiire haha ona te bari tutamenya sawa rekite tukiatirire turikia hapo ugo ni mbere town kuni ndokada kuni no ni wanyita ura ndirenda ndanyita mami na ndoke menya nyato borocio watha kore kora ngugura ngwende kairitu gakore gwaku no tiga thoni gathoni asana mumira thondeka atia kire ti kwamba gucimba cimba gatiri nigetha tucoke tumbe sawa turikia riu nikio neki giakwa ri ni gukura mutumia
na ndakororo uguo ngona when you meet the qualifications ya mutumire ndirenda ndio ni kunjitikira riu ngai tiga itherwe mamu wanyu aciari riu marakirega niki imagine miaka 34 tha ici ndio mundu mimi ni kijana mdogo unaona so mimi ndira mtu kwa ajili ya maisha nake mtu kwirana nake mtu gwikurania nake unaona na ngikurora uguo ndona uthiete muno wira kindu 32 hau uguo nugo tego ndekwa ni kibandi ona gibandi gitie na bata ni ndira tu o kuigwa your word kindu 32 uguo ngikurora riu ni kiria gwika ri ni nguku introduce guthi gutwara kwi aciari makwa go introduce na ni njui matingirega unaona nimego jitekera ni marakirega niki mayukiraga niki twaria ma na rigo ikire tugatha kama ukiendelea kuona ngaigua nguria kwa gituma wacha simi nataka tu wewe kaula kibrush niki baby brush niki kuigua thoni urigua thoni niki tu faradi kienda uikorwo hanikire uraikoro no ni uraike mundu ena ciana hakiri thina ucio no mwega mundu ena experience unaona experience ya maisha na ciana sigana atwana twiri kena miaka igana na miaka igana kidu oti ukinyite kiria 20 tukikaire tukanini muno basi awekere tukani ka teenager nego yomenya na nditi ni ndikona mwana by the way afdie modo maya dida meka ile kama modo maya kwa die na mwana umete una mamo idwelie Koguo ni wetekera ciana ciakwa ni as long as nemeko ni respect na manyeta de baba wao no ti akoro muno nego ti akoro imukuru kumakira kidogo yani wi mukuru no te mukuru no magwite baba by the way no mago ni mekwe kiria gitio irikimu yake munini unani igedekina rira mzai ndinegeria baba itu ni tutigire kama migunda kuri uguo mugunda afu de muthomu bado wi muthomu ndi muthomu runi kire ndirenda ri no mundu megikara ho na mamu akwa amu maragi uguo ki akumu keep company aya kora kira kugwira na tia mitigo twi barabara urona atia wire jinokaga rimwe urasemeka niki ngire mundu kana wira mundu ungi asa di na mundu ungi tutigwithie uthi kwani urire mami ni ndumuhurire ndimwe ni roka no wina tumira mutata kama ndaigua waigwe tiga matharau we ti matharau ukina tumira mutata kama muhurire thimu mwe turisera we ndikinya be ngoro ni kitha gwad mai we murasa we tiga we avu ina gafua head kenya muhurire thimu basi hena umwera na mugeni hena ribu ndiraiguire aiguire atia ndiro atiriri no nginya ithambio ni hako maguta yani kindu kiendera yani wena ikata cigana cia mugunda ithano kai umenye I'm the only child wona ciana citu tukinya tuguthomithia ciana no twendie umenya fu menda kwa atiriri ndi muthomu nona niki kiki aciari akumena kio twina mugunda ndenda iminyetere wahikio guo twambe tuneo taitu tukana nacio muko ni ndu aciana yogo ne tina thina yogo ni you am in control isi na tisi yakwa kisi na tisi to nawe okay tiri sito nawe as long as niko jitikira ni ndina thena ningi ni ndakiwa ni kucera nginya muci ndukijari odorete ni ndakwira atiriri ndariria odorete ndakwira atiriri no ndakwira atiriri ndakwira atiriri ni ni ndetikira uka kwani na ni wetikira na ekujoya na ciana ciakwa ciana igiri na ni boys na aciari kumajitikira hau tonio mugunda itu tonio eka citu oko kwina ng'ombe tu oko ni turagairwo ng'ombe twairwo ng'ombe oguo ona tu basi makomegerega uka atu basi makomegerega ke rero tagako rugo mundu maikarite ku uguo tio gwitirikani na muti ona ni kabo gwitirikani na nina ngorea uigue kuri yako nginya gwera hura ira hura Maita 21 maita 21 ira hura uguo iyo hurira mami ndimwe atiriri yana mugeni hurira amwe ni mwega no adare maundu maiki hello mam kwana ndia igithinda kwite ndina kairitu ndronire aho uguo nike tukega nike tukiru ikena kena children ni ukarihe tu nini ina ni twana tunini nikaire tugathaka muno by the way
kere tukega kahori gatire na maundu maingi o tu yaka nako asa ni kega Ndere msalimia surprise ndio kulera kwa surprise thanks mami okay sawa tudi netekira we mana ndugathi kujikara thoni ndikwenda thoni mamwana wakwa ni o karia gakwa ka mumu ati gakenera Ngai ati akundehera muiritu na njire ni muiritu pio riu ona wega ni atiriri thangi ni guka kunjikaria wega ni atiriri riu goyo roraturaga naguo ni wathira ni mundu no amake no urigo kaida agire kiogo mwathani ona to we uri atiriri ukaya akihikite kundu ndo yarume ni kaya hikire ni kuru na irio ici irugitwo ikarugika ucio muhiki ekuria ici icune ona ndagiuma guku na ndu atiriri ngugikena atu na nikakoragwo ndinataithie tungikiaria nako nari turaikaraga uru we ni arathethũkangĩirwo rika rĩake rĩothe rĩgĩtĩtwo baba nĩ nginya twana tũtatũ karibuni karibuni sana akia maitu karibuni oi mathengio nĩ gũka maikare haha maikare ho karibuni nitwakinya karibuni ayi twakora twauga turia karanji njitagwo nyina waigwa thank you na kiwetagwo warigia Evelyn Warigia na niwe mundu rekira nakio ni mutumia murata wakwa wa itura etagwo Gacari mambo Eva poa niko nice rutigo twakinya nigetha tukiati no na nginya nitwagire ciugo niki tukena ni mwega mami nduge ndikikuguithia nduge ndikikuguithia gaka niko mase ekate aririe irio cia ageni ndariaga muno atumani ndakwamba kuria ndikana na hienda ndidakuna na hienda wele tumatu kuisimela wikara mekira me nĩ twĩhokeraga ndagĩkaga na ngiyokire nigetha nginya na ndege igikue tũtigakĩigwo ngini kuligwa kĩndũ ngĩte kĩu kamĩta kwĩhutahutia urugari kwanyunĩku ndi wa Nyandarua kwa waru na kiria ana nduku ici nĩ gwacenjirie nĩ tũhandaga nginya mbembe no wakuithia nĩwagũithia kĩndũ cute atĩ kwanyu nĩkũ Nyandarua thiku ici tũkũragia mbembe ona kiria na ngano ona hena andũ maragerire kũhanda rĩrĩ marigũ itũngũrũ nĩ irakũra kũu nĩ ikũraga nĩ nginya kiria gwitũ akĩku haiya akĩku itũngũrũ ciumaga na mboga tarũgama no marũgama ndũgame mama wajĩra anti ki ngamba hivi no ũthiũrũrũke wĩna wa mĩaka ikara thĩ kathebe waigua nĩakwĩrĩte wa mĩaka igana nĩakwĩrĩte wendo itũ tũtirenda kĩndũ kĩroka gũtheca theca tuwa mĩaka wendo itũ rĩ ndũroka gũtheca thecwo nĩ ndaimono kana kĩndũ o gĩothe anti thengiũ
Ande na ciana igire. Tu child. Ciana ti. Mwana mũru no wangari. Haya mũrithagia nginya ndogi gũkũ. Oh. Ane njega nĩ rĩa nyama. Wauga wĩ wa Nyandarua. Nyandarua. Wauga na wauga mĩaka mũtirarora. Ai wendo itu tutienda rĩrĩ. Okay, ni na my babe. Turugire gũtikae kĩndũ kĩngĩtũingĩra. Kĩndũ gĩgĩtũtigithania. Nginya aciari. Tondũ wendo itu nĩ wa ma. We want to be separated by only Nĩ ũrĩ kana. Nĩ ndĩtwana nĩ ndĩmwĩrĩ ũũ nĩ oĩ nĩ ndĩmwĩrĩte. Twĩna twana twĩrĩ. Kana gakũrũ kana mĩaka igana? Ena mĩaka 20 years. It's okay. 20. Tondũ wewe wĩna mĩaka igana? Ndikinyĩtie 40. Kuringana na no kumuciarĩra bado ndũĩ ciana ti ngarĩ atĩ kana mwana nĩ nyoka gĩkĩ nĩwe wagũithia hau we ũkĩruta nyamũ ciaku hau Ndehe kibande giakwa niki kwa nini sasa wanisumbua nini mbaya sasa sasa bebu hii madharau gani sasa sasa hapa ndio naolewa kweli niki kiu moro ile sile mutaraudha niki mamire ucia mutumia kwa tiko gwake kwa ndongania akire giaki riu ona no ona gitire no horo kana kwa ndatugite tuko eki atiriri tondu we mukuru kinya kuri ona miaka ta 25 akina miaka 35 kibande kiu ni giakwa akina miaka 32 uyu oya miaka 50 bali ni warigia na niguo kiandiki atiriri ndoire kibande kiu ni undu wa maundu maria bae mari mbere yakwa nyenania muona please ona thiura akioneka wi mu okay ndi mukuru muthuru akwa ndana ndi mukuru ni ona kiria wekite ri nikimurenda ona tikaire ona kiria gekite kiheti giki ri kai murakinwa mbere ya muthuru wakwa muthuri uriku yoyo wito ucio ni rukenge mbere ndona kurekera ngwa wekerithite kwa ciana ri we ona we mukuru kungira na wa ndicira ona we riu atiriri ucio uyona akiri mukuru kungira oya rumami tutarakira miaka madharau gani waigwa njira kana ne that fai ini madharau gani kanjira atiriri ucio ona ndego gikua gutigio ona ni atiriri guo ona ona riri ona no matikua uguo reci ona gikinyite ona meno ona kwero uguo ore ngima nakio tukuhegete urie ai mami tie kuruma sasa nikuwa abana niko muramuonera niko mutaramwenda wewe ni wana kibandi ini matusi gani niko mutaramwenda niko mutaramwenda ndakuri atiriri wewe ni wona kibandi ataki mukuru uguo ningi mundu akibenanagia nginya kibande-ini ndakuri atiriri kwisi kinya ukina nginya photoshop ni heo hiyo tupeo chakula basi ndakwira atiriri kanua oigwa kanua muge ni urakugura kana wewe uramugura ni ndiramugura ona korwo ni ndirenda kugura no rĩcita kindu ta giki tukima utumami yako njeta kindu tonde mundu kindu ni kindu ndi indo iria ciendagio nduka-ini thoko ona wewe thoko ni ndirenda kugura ta giki akimuritu mami ndakwira uyu na ndangigia ndenda kuria atiriri niki itari kumia inde ya ndauti ya mwana menopause ni kuga atia niki kiu uyu mami kiegwete kindu kiothe kira mu maheni o inde murambaniria na miaka ri angikoro ni athie ni ukire athie ndakwira atiriri ni gukondarira wikaro asa mami ni mutumia wakwa ni wenderera aya githio ndokana murera ri ungikethi ona na kowe amuka wende aenda wapi aitie winko nyingatira mutumia mwana muingata oyo ngutuika wa huro mwana mukonjite no urakahura no gwithamba reke nyume ikiga thayo reke nyume bana thio kahore tatu reke nyume magana ndo weno ndianguyeto hii ni madharau ni mami atiriri kando kwa dago simwachi ndia mutia na muthuru wakwa katira atiriri je mami akiko kibari gitagigi yake asa kana ukite gutuheria tukine te wina mutumia coke ndi kaba warie ma mutumia wina miaka 53 akinyita nginya menopause ucio na guciara timukuru etaro ona nginya goko ni mugo ni makeup handu imura kaira ndire ko samuja makeup ni kuthondeka uronire guku twero uragia ngoma yes mimi kidogo ndugatutisire ucio kidogo je ndakwira uge mutumia weri ogira ireke ndakwira ugera kira kindu ona tiga moke mbikia ri ni angikoni we na ireke gutire gukinya hau
Aikora mundu nginya ni mukorokongera. No riri tigana Enda kindu. tiga haraka basi Acha haraka. Ndukire mumeti ukiniharakisha basi. no ni ukorire no tiga gutengera kiria wakora bara Reke tweteke ni ukurire. Kuni irio. Urenda irio ni ukuria. dio ekirire Dio ekirire irio. Ona uria. kana ni kurota ndirarota hihi ni tigikiu ema We. Mundu mukorokore nyokwe. Alafu Koro muteragira mundu maundu mega maundu mega gikonia ta kiu dio kapana kou ora ndukahote kuria irio Mundu ya. Ndikabikania. Mundu ya. ona mubea ni atuire Mundu ranunga okuru. ini itiga ona kirekerithia ona guku ri ni nyamu iguragwo na guku Garissa Ndirageciona ona bari ikinyi. ndona ciinite Ciĩyunĩte ũguo. Gũtirĩ aracakira mutoki wa twana Kangeruta gikorogotha giki cucu uyu guku ndeguka Hehe. Mwanga utare kuo. ngai Eh. Ono yona ndakwira tiri. Ona ndagiciara. u ni muriki Areketie. uyu natuikanitie ithaku ciothe cia Nyairobi uyu Ndona ore kana nginya guko ni kathire. kidio Nginya guko ni ni kuhorokera no curia nyamikoa na ndigoe Hey. Asa. utotiko motigithia Wakwa gotigo twika riri. Ati kiraniro kia kwiranira kuria kwagurio mutumia wa miaka itabai. ati wakinya hari ari Mwanze haria mwana kile wagurania riri hau hapana Asa. na niguo tumana hamu na gabu tuona muhiki Ona ni ndingirara toro. Akende murugarugire. reke ikarange mwihiri to Ai mami ndio mwakika wega. Ambore. Kwa niwe igite wega. nikikara gutumirira nakio haha Atere ore kora muiretu nguigira guku muiretu mwega. kana tukigwethere muiretu oko niguo Tuye. bas no tumwethere Motigathoni. ndukurehe cucu guku Gathoni ndona goria gekeka ati kabana kabana ngurwe. Bata. We. Tigorimu. Etha kindu kiega. inake na uria nyaguthi wakura kwa principal ri Mami utanandigire nyama niyo. No bari waragia ta mundu muri. Mundu murume ni wakwaria boro wa nyama. Na nakuunja ni muthia mukare. no agwikirira irio Riu niwe wamba ucoke na gurio Kioria ni atiriri wamba gucimba simba umenyeka gutire. Mandoka ndi kwetha muiritu no rimu uri okoragwo naguo. na ri kona wakire kindu kiera tuguthinjire Muiritu kuri kindu uragurite gya kurugira mukaguo. Kimutia muingatha. Niguo ni twakinya au.